tunamshukuru Mungu kabisa. Jua ukijira, this is the day that the Lord has made. Yes. And we shall be glad and be joyful in has it. Has made. Muthenya umenya ndiri waturwo ni mundu. Ni kana ramenya uguo? Ni ona tutiuwe. Nduri waturwo no kana no. It's a new day. Ona Satan ndari agutura. Onake etereire guthondekwo. Aria marautura matari mautura. Mara mate mautura. Muthenya mugeni, muthenya mwega. You have all reasons cia gucokeria Ngai ngatho. Yes. Kumwira ni wega. Ni undu wa kiheo kia muoyo. Kuri andu monaga tari kawaida. Kana it is normal. Ni kuri mundu wonaga tata agikira rucini akore ndariho. Yes. Tondũ ni ukoraga mundu maundu maria areka ni maundu ivo. Kuri mundu ucio ndari na thithi. Ni rona ni wega wa mbere ni wega gucokeria Ngai ngatho ni kiheo kia muoyo, na no wega gwitigira Ngai ni undu wa kiheo kiu kia muoyo. Akuhe muoyo nigetha wike atia, nigetha wike wega. Yes. Waheo wega waheo kiheo kia muoyo nigetha urumanage, nigetha unyenyagia andu aria angi, nigetha ucirithagia andu aria angi, nigetha wohithagia andu aria angi, nigetha uherithagia andu aria angi. No imagine uturite guku thi no miaka ira Ngai aheanire, wacoka gwatuikaga ati maundu maria we wekire ni maria monagwo me moru. Ni maundu kamauga atiriri, nake agika maundu maria monagwo me moru ni Jehova. Nake agika maundu maria monagwo me magigi. Ethuthia guthoma kamuhari gakora ati nake Jeroboamu wa Nebati agika maundu maria monagwo me moru. Yani mbere ya Ngai ri mari abomination. Yes. Ni urumuno heto. Abomination ni mundu mere magigi ona mbere ya Ngai. So mundu muthenya Ngai atuheri. Make sure that ni urageria ko build relationship yaku wega na Ngai na andu. Tiga ndugatuike mundu uri ati we wira waku we niwe wikaga andu maundu maria moru muno. We niwe wikaraga thi kungungua ndeto cio uri ungi. Yes. Nigetha ndagakinye ikinya riu ringi, nigetha mbeca ciake itikaume, nigetha ciana ciake itikari. Reke tu Ngai akorwo akuheire muthenya uyu wa muthenya wa umuthi, kana akuhe kiheo kia muoyo ni undu uria wikaga maundu mega. Icio ni ciugo njega muno cia kwambiriria. Yes. Na ni wega to ni tuoka kuku tugathagiriria Ngai. Tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu, na ndakoragwo hana mundu wathi, na ndagayanago uwoci na mundu. Temaga njira iria-ini, arutaga mai higa-ini. Yes. Acio ni maundu makoragwo me mega muno. Ombire iguru na thi na thiku 6 ya mugwanja akihuruka. Ucio ni we Ngai. Tucokerie ngatho eroreri a mitambo ya nikio kiigaga aria maturumagirira twina mutungatiri Patrick kana Kongo ya Mswahili kabisa. Aria makoretwo magituhurira thimu na gukena ni undu wa maundu maria tukoretwo tukiaraniria, na aria matu subscribe ire channel ino ya mitambo ya nikio kiigaga. Ngai witu amurathime muno. Ngai witu amwike maundu mega. Uguo wiririirie kana uguo witarite, Ngai witu akuhingirie. Na yo ta subscribe ite tu subscribe re gathuri we hari uri we mutumia we mwanake, so long as we na thimu no smartphone tu subscribe re coka tu hinyire ngengere ya notification bell nigetha kira giothe tuoka nakio. Yes. Ya ukinyira arafu ri o gathama jitu o gutwandikira ka message hau ona no ukiandikira tu no muthi anga mwena homa o gathama jitu wa gutwikira hinya ikana ni ate o muthi mutungatiri Kongoya ena gacati kega. You see? Ani tugukena so Ngai tu amurathime muno. Ngai witu baithe na gacati kega muno. Ni koru. Kakatiri omeru ni ndirakuona nginya thi. Ugamite. Iti baba. One Ngai. Ni Ngai. One Ngai. Karibu sana my brother. Thank you. Geithia andu aya achirika aku kabisa. Anu weka wega ni guka. Ni undu mwega. Tondu tikuga ati ni kundu kungi ungiagire gwa guthie tondu kirio mundu busy. Yes. Aya kurathime. Thank you so much. Ni undu wa kunyita ugeni oro ringi na kuma kwiriga na Ngai ni mwega. Na ne amenyereire na ne ugakwiraga muiroreri ate nini honokete Kristo ni mwathani. Amen. Ohoro ucio no afata muno ikara ukiumburaga tondu the moment you confess and believe and confess you are saved. Ucio no afata muno makiria heki kwa gweta itanageithia muthikiriria oiga atiriri ati ni Ngai mwihokeku ni Ngai muthi na thondeka njira iria-ini. Can you imagine? Atemaga njira iria-ini.
he rwimbo ndainia muthenya ndigatiri power and glory belongs to you, Lord. Yes. Omnipotent God is your name. Omnipotent kugatiri all powerful. Ti Ngai niwe mundu ule wi hinya. Ngai niwe wi hinya ura mwingi muno. All powerful God. Omnipotent. Ndigatiri from a shepherd you got a king. Kuma harika murithi ka mburi. Kamaka. Where you found yourself a king, from that a shepherd. From an ocean, you made a way. Ajira. Ni nduri kusio ukiri muritu mbere ya mitho ma Ngai. Hatiri. Na nikiata maatume tuone muthenya wa muthi, and we are very much grateful. Kagedia muthikiriria. Popote pale alipo, mpenzi mtazamaji, na kusabahi hujambo. Garaja. Langu jina kama kawaida ni Mtabaji Galacha aliye na tajiriba kubwa. Tajiriba nilo likuriganagira. Yuko menyera gukamenya gothe. Yuko menyera kabisa. Kongo ya Mswahili, na ninashukuru kwa ajili ya kukaribishwa kwenye kipindi hiki na kwenye meza hii. Tukaweza kuzungumza mawili matatu. Nigatigiria ati ni kieiga. Yes. Yetha mundu maria mothe mateigite tukatigirira ati mundu macio mothe ni inya no thina wacio ni ati itireiga wega kuo tukatigirira ati ni kiega atia ni kieiga very true. Na kwa that's why we are here na Mr. Kambuzi na turetikia ati matuko tukiri muthenya wa mothe ni meguteithia ni megutamo cenjie mwiciriria waku monero wa maundu ni tondu he maroho kana the spirit ya Ngai kwa tuhete tondu we look like him. Na goda kuri muthenya ungi the spirit of natural man. No, tiga is natural man. He roho maitho ma Ngai. Because we look like God. Yes. Unaona? Tora yorozi. Tukiri horo the spirit of the Lord. Yes. The spirit of wisdom. Yes. Tuhete spirit ya wisdom. So ni hote guteithiriria andu na kumagayagira. Ugi ona mara kwengana kaje so agikora akinenehaga akiohegaga akiendagwo ni Ngai na akiendagwo ni andu. Na koguo Ngai netugaithĩtie that spirit of wisdom, gacoka tugaithia the spirit of understanding. Niguo tukiaria maundu watoko tukiaria tukamaria with a lot of understanding, no tuyo kumenya maundu macio mothe, no at least tukimaria we have an understanding. Nuna ritho rimwe ria Ngai turora maundu nario. Hena ritho ritagwo the spirit of counsel. Yes. Ati no tuhote ikaria mundu uthi na ni jini wana sario ni andu kamenya magakwira gwikati haha ngiete haha ukamenya ugigakorwo githwo ni andu magwetha kana mateithie go solve a problem, ukamenya you have the spirit of counsel. Yes. Wanyita you have the spirit of counsel ni ethini waku spirit of counsel. Wanyita hena the spirit of power or might. Yes. Yene guteithagiriria ati when you declare something it happens. Otagai. Yes. Then in a spirit of knowledge. Knowledge ni umenyo. Ni kuri umenyo. No umenyo maita mingi gwira tiga yohana ga umenyo. Umenyo ni gucario saragio. Wage no umenyo kage na understanding ya undu cio. Wage na understanding ko ta apply wisdom. So wisdom the application of knowledge. Nanyita. Then ukage na kile kitwa spirit of the fear of the Lord. Yes. So ugo tukiri mwana waturaria hoguo ugatororaga in that angle. Na hidiro kwaragia uguo ri. Yes. Ni ndeciria uhoro wa riri. Meciria maria majukai. Yes. Uhoro wa andu aria makoma makigerera maundu-ini maria maumire thiini wamo. No tuke kwa mfano ringi mundu wari thiini wa relationship. Yes. Wanyita? Yeni. Thiini wa relationship ino ri ndwari wayo. Yes. Nirona riri he kanugu wi akari ha Facebook ini kameretio ni king'ang'i. No riu ri wakora kwi jana cirageria kuya king'ang'i kiu kanua nigetha kanugu gaka karutwo. Yes. No thikiriria riu ciko ciandikite atiri haria ati ciko ciandikite atiri haria iguru ka heading ini kau ati arata akanugu gaka ni marageria gukaruta thiini wa relationship iria magakanirie
gatikaingire thiini wayo yes riu ni kamerie yes na gatingiuma riu ugakoraga atiriri ni kuri andu maingirire thiini wa relationship na relationship ino ri ni weragwo ni arata aku no kai mundu ucio tondu wathi kumwigirira either ni mutumia kana either ni mundu yes korone ni we ingiamba gutuiria wega no yo kauga atiri she is my wife yes he is my husband kana ni boyfriend yako ananipenda no anyita he loves me yes no mo yuka gutigana ugakoraga akwira nawe yes ndio ndikura ndumeragiria mundu guoya tondu ringi ni muhunjia ungiringi ni ahuthagira maundu make nawe uguo wathi ndugatherema na kegwira gikahinga yes gikahinga ni mahingaga yes rurira wari uguo ri ndeciria uhoro wa andu acio tondu thiini wa gicunji kia 70 nio mekuo na kegwira gitumi kia kiratha mandu makinya hau apart from relationship le na tukumearia muno ri ni gatagati ka mundu maria maingi muno andu mekaga without the spirit of wisdom without the spirit of wisdom and the spirit of knowledge maundu maya matatu the spirit of wisdom the spirit of knowledge and the spirit of understanding yes none of those three spirits they're very important in making a decision ona madako miga atiri dinwa dikubuki ni wapi lakini mega atiri by wisdom a house is built by understanding it is established by knowledge its rooms are filled with rare beautiful treasures not throughout yake the knowledge understanding and wisdom nyoba yothe kana itua riothe urenda gwika kana any plan that you have no ginya o make sure ati the three spirits accompany you ataka gatika nyumba yarugame ifatara gitwo knowledge thimwe no ri ukimegora ri ni oi wamehingura oguo kindu keke be guku semana akiombere ti thimu ni kabuku kehoko ketagwo manual yes nigetha woni niko kamba ugucemania nawe ukihingura thimu oguo kabuku manual ni kuga atiriri ni mind of the maker ni meciria mamuthoriki thimu iriku ati wenda kumenya uhoro wa thimu iyo read the manual Ranyita ndigera muthoma manual maratirorera ha muthoma manual na wagura TV otire na kwa mundu ngia thimu yaku na TV yaku eke maundu within a day athondeke mbeca na utindaga nayo by the way utindaga nayo very true tondu beri ena ugi muno makiria ma kindu kiriko koguo no utanaingira thini wa relationship teo no ginya wambe uge na kwitagwo knowledge wisdom understanding tondu knowledge mundu understanding hindi ya waya manywe wathoma ri nikio racaria wisdom ocaria o knowledge umenyo wa kindu giki umenyo wa kindu giki warikia riu kumenya kugena umenyo wa kindu giki ri ukigena na utauku wakio ni wetagwo understanding ni utauku wakio mundu ucio ni mutauku no hataukirwo ni undu ucio kindu kiwenda gweka relationship enda kuingiria na ri what do you know about relationship very utanaingira relationship ni what do you know about it kodo oi then wamenya ka kodo oi then ni wage na utauku ayo wage na knowledge na utauku ayo ka kindu getagwo the apply knowledge so wage na kindu getagwo knowledge ukata ku apply now the wisdom yes koguo ri andu makigirie mundu maingi kwenda kwambiriria business kwenda kwambiriria biashara kwenda kwambiriria mucie but maratongorio ni maundu mangi ti macio tondu ungitongorio ni emotions no ri oraigua no ri ngore yaku irakuya tondu ngore mundu maheni maingi muno ni hanagia mundu koguo andu maka make so many mistakes magacoka along the way ri makajia kuyuria what exactly did I do na ukoraga mundu ucio ni ambiriria ginya kwirira na akaingira into depression ni tondu wa mistake ya mekire ona ni ukoraga ringi ona mathina maingi ni makoretwo magitwaririria andu maundu-ini moru maundu hivo ugakoraga ringi we no ware mu ni gukiriria na thina ucio waku ugakoraga no wanjia gwika maundu maria utoi na utarerirwo namo na utagirirwo ni kumeka na utangia mekire
no wajia kumekaga for example jole hau ha relationship yes nurakora rĩngĩ niĩ ndĩ kambũri nĩguo ndĩ mũndũrũme reke tũtuĩke genuine na rĩngĩ nĩ ndagĩa na mwendwa na mwendwa ũyũ rĩ Uganda nona ona rĩngĩ nĩ tuge ndirĩ na mũtumia kana ndĩ na mũtumia no nĩ ngũhenia mwendwa ũyũ wakwa na ndamũkorwo social media-inĩ twendana twanjia kwaranagĩria tũkĩheanaga namba cia thimũ gũkũ mĩtambo-inĩ kamũcio na twatuĩka arata nona we nĩ kawaida itũ ithuĩ arũme githĩ ndigũkĩra mwendwa ũyũ wakwa niĩ ndikĩrĩ na family yes nake akĩnjĩre ndakĩrĩ na family angorwo akĩrĩ na ciana akĩnjĩre ndĩ na ciana 2 kana 3 kana ndikĩrĩ ndagĩka ya mũico tũkĩanjia nginya gũsupportanaga ithuĩ arũme nĩ tũrĩ wara wenji no kũrĩ don't mind ciana nĩ ndĩthomithagia nyũmba ũikaraga ya mbeca cigana nĩngwenda ũthame hau ũthiĩ handũ hangĩ hegega tũgacoke gũthiĩ stage gethe gakari kanini ga vits nĩ ũranyita this is serious na maũndũ maya mothe nĩ ngwĩkĩra mũndũ ũyũ ndĩrenda wambe ũrore atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ mũirĩtu mwega ndarĩ na evil mind nĩwanyita na we atũraga ahoyaga Ngai amũhe mũthuri very true na rĩngĩ nĩacemanĩtie na mũndũ akĩmwĩra kĩrathimo gĩaku nĩ kĩriuma kũnene aririkane ũrĩa erĩtwo no rĩngĩ we thĩinĩ wake rĩ thamiri yake korwo nĩ nguo ĩtiguo ogacakacĩ icio ndĩmwĩkĩre maũndũ maya mothe athikĩ mwĩre rĩu ndagĩka ya mũico rĩ nĩ twahikanĩrie wakora twahikanĩria thimũ-inĩ nĩguo ũguo rĩ nake etĩkĩra uga niĩ ndirĩ na thĩna na responsibilities ciana nĩ ciacenjio cukuru nĩ ciatwarwo cukuru njega nĩ ndĩreka maũndũ mothe nĩ ndagũcenjia mũtũrĩre rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ mũgũkwaga gũtuĩka akombori nĩ atĩa ũtangĩnjĩkĩra thimũ-inĩ ĩyo ndiũkananyita point yakwa wakĩamba rĩrĩ ũmenye tareke ngũrĩkĩrie ũmenye rĩu wĩta mũtumia wakwa nĩ ndĩkwĩraga atĩrĩrĩ na ũmenye rĩu ũgĩthiĩ bafu ngĩrĩ mũtumia waku ngĩrĩ mũthuri waku I'm your husband na ũhoro ũrĩa wama nĩ atĩrĩrĩ ndĩ mũthuri waku rĩ nĩ thoni rĩkũ gũkĩnjiguĩra ningĩ rĩu ngũprove atĩa we mũtumia wakwa ũgakoraga mũirĩtu ũcio nĩanjia kũrutithio maũndũ moru maũndũ ivo mũndũ matarĩ wacemania nake mamenyanĩra social media atĩ nĩ tondũ wa ciringi 600,000 kana 1,000,000 ũgakoraga mbica ciaku nĩ cioirwo rĩu ciĩna mũndũ ũngĩ wĩnjaga mũcoke mũkamenana na mũndũ ũcio nĩho tuma rĩu rĩ akũbandĩka anakutundika kwenye kuta tunduni kutandika kwenye anakutundika ukutani wa uso ya kitabu Facebook bathira kĩangũire nĩwona kĩrĩa kĩratũma andũ meke maũndũ maya mothe tũracoka harĩa nĩ tondũ nĩ magire we subject to the lordship na leadership ya roho wa Ngai agagũteithagia tondũ kĩangũire ona roho wa Ngai nĩ atwendete mũno tondũ gatakacaini ũkaura ũreka gũte mũndũ ũguo hana tũrendi faragi arakuonia hana tũmũndũ arakuonia tondũ tũmũndũ tũtũ arakuonia tondũ watũiginoire ũgatuona hĩndĩ wakati kitumbua kitaingia mchanga rĩrĩa mũndũ magakobobana rĩ nĩguo kanjie kuona na nĩ ndonete na karũko ndakonete na karũko nĩ mũndũ wonaga marriage relationship na boy na nĩroke kamũhũra rũhĩ ikamũgũtha rũhĩ ikamũgithia rũngĩ akaiga atĩrĩrĩ nĩnjũĩ nĩ agacenjia. Those are some of the red flags Ngai arakuonia nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ haha ũrorete haha things will be rough na Ngai tondũ nĩakĩona nginya mũthia ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũkĩgatĩrĩrĩ na si nampenda mimi nampenda kwaja kiugo kiule kĩngũire mimi nampenda wigĩtwo hau thĩiga mimi nampenda but mũndũ wothe we subjectaga na
gutongorio na gwathwo na gukwehagwo cancel ni roho wa Ngai mundu ucio ndoraga he mundu tumrataka wa ndi kumugweta agidwo ni boy na boy ni amwenda muno sometimes ni kakwaga na ihenya muno mageri-ini macio akona korure to ndikaenda muciiri ni kareti ndikare igwe jani onira akenda na njira nene muno karikirire muno handa huo ore gati yani ni kaiga kigeci yorocio ri Ngai naka to nekendete Ngai nekahona kukaire tukau riria kari ko matoro Ngai na rekonia tiho I remember there was a time Ngai akonirie kagwite na boy na akajira kathurire ke nguire wona neho no ni unanita ndathikiririe kathura ko mudiscourage riri ata kwaje ginya utiga ukwira tondu riwe wakwira no ko mudiscourage actually there are people who think that I'm discouraging them nganyita but ni mone giraga ngamenya ngakunya mahiga ngamenya hau wathie hau tiega tondu ni ndehe mundu mara ndirathima ngona hatio either mundu ni con enda gukon kana mundu uyu arorete guikirima no we urona a man mwenye nakupenda ni muthenya umwe ina dream ri Ngai agikonia ke uhikini no ke wika kena neti waigua no ke wika kapita kaja konia riri handu matunda magwite matunda meru muno mare mathaka muno mahana matunda maria twetagwo to fruits twendagio twaye road ka to import ka tukoragwo mugunda na tiri ka tuthaka muno twahana ruthiko tuthaka muno to matunda tu riu koyaga ikagera nguini uguo muri tuma menyita ngu wekira nguini akamoya maingi muno agithii kara aje kumaria no itunda anyora kuria ina igunyo oi tudathi kwa riri ngiri ni thefuthu riri ngiri ni ifuthu riri ngiri ni ifuthu. What is God showing you? All of a sudden ngiyakimwonia hikini wika na neti. It's a real dream. Yes. We wika we na neti na we hikini urageria kwa guoko uguo jana ikuria kare maiguru urageria kwa guoko uguo ikunyite na mutingikinyirana tondu tiwe. What is God telling you? Talk hapo mara moja. I wish no tohote kugia ndugu uguo na roho ageja kandeithagia tondu maundu mangitwikaga na emotions nwanyitwikaga na emotions so riu andu arokora magite maundu mayo uguo magitengerera maundu-ini mayo uguo ri magwikora in relationships ciokorari ni tondu wa kurega gwe submit to the leadership of the Holy Spirit of God. Mundu ucio kiundukire gucoka kiburinge ko kiundukire muno makeria hemura jalia tere mbuzi ati mundu kindu kia mbere agiga kwenda kana muone mundu ucio nenda gukwenda, the first thing that he will show you is kindu of friendship. Todo every good and strong relationship is built on a foundation of a friendship. No giko na mudurume na turataraire tu eko na mudurume ukakwira hai within a week ni ajirie gukwira ndeto cia haria no nyende gukuona kuma guthi na iguru abiri na iguru ikaragite no nyende gukuona we na weri urori ungiritu na doesn't never shameless ona makwira gatiriri okay need nothing I'll give you what you want lakini mimi nakosa kukupatia because you're not cooperating. Toruri data riri ithu mundu wakwa ithu tietekania no tuka mundu wakwa ndukire kenyoni heru tondu ina thina muiritu ri na wina ciana ri ugagiciaura yani ciana ciaku ugakoraga ciraria kuonwo njaga gwaku when you imagine we na ni wereke ngwire kiri andu mata gwitondu kire mundu cio kirite mbere focus yake ni bia. Mariko mega money is the love of money. Love for money. Ti money is very good. Money is very good. Todo gutire ona wo tore ka hatu ikate na bia. Na convention mete besa. Besa izo kage ciuria ciothe. Thina ni riri ni love of money. Yes. Ni kwenda bia to kindu kiria yothe ungienda gukira Ngai. Kindu ku ni Ngai yaku. Etuka Ngai yaku. Na mana ko megate the love for money is the root
of all evils terikio kihumo kia mwaganu mothe koguo tondu mundu kindu kiria kirite mbere ni the love of money akahingwo maitho ati ndangiona anything else enda kuona mbia o kuonia nja yako tu na nduri guku na wija wa bururi o uguo tu akikatia na kiagwire true to the word andu acio kana iritu acio aitu to ni iritu tumareka maundu macio the moment atoma mbeca ciake cia njaga believe you me ni atomagirwo mbia icio ukeyuria tiriri mundu uyu ri wetie njaga yaku mbuzire na nini njui njaga ya njui njaga ugikimifatara ikire guko social media urafatara bundles iri tu ugikifatara kono nginyo kione so you just need bundles uka beka uhingure wone kiria giothe urenda kuona nyona nyita no mundu irakwira ati ndirenda njage yaku nigetha ngutumire mbia so it is a barter trade you give me your nudes and I send you money no ndiroria atiriri hindi we ureka uwo uronania kana we wa video tena nguori what is the other person doing uko na muti nake nikereka nayo how do you know kana ore cene kwali moralia nake no ha igite kamera ya kurekodi kire uramuonia kihuraga mbica ni undu wa muthenya wa uru ni uranyita mundu cio ri nikigiki ndi menyaga nikire awe retu by the matisira yona hanini wiurie tiriri mundu uyu wa gwitia mbica ciaku cia njagari na in exchange akunengera biari ni undu uria njui buzi in America na mfuri ma maruraya maisha matikome mahuthu guo twiciragia ni maritu andu acio maruta kwera na mathaa 16 hours working yes in fact watho ugite mathaa manana na maita begiti andu maruta wira niki mundu cio ngari ko necessity ngari ti pleasure ngari ti luxury ko ngari ni necessity ati ni wabatara kuguthuka mathaa meri haria mathaa matatu haria mathaa mana kana ukaruta nginya ukeuraga ngarige muruta gaira muthenya no tuku Kenya nsite muruta muthenya the day and night yes ngarige mundu nginya ni bishop mundu nginya ni reverend mundu ni mundu wina gituro kina muno kanitha ini but utuku akuwa taxi ai mara wira ukona mundu ra toil mundu ra caria bia na hinya na kwirutira kunene muno agicaria ndore yo wedo yuria tiriri mundu uyu unogiri gwa githukoma oguo ri na rakwira ngukutumira 500 as long as ni ukonyonia njaga yaku ri wedo yuria business yaku cia njaga twaraga ku na namba 2 ni uria bia scan ciake cia guthukoma either mundu yaga business he kuri twaragwo in exchange kana ngerwo bia gutiri mundu ukunengera ciringi 200 200 America akunengere na timane ko timane ordering ati besa thabagia mundu cine mundu toiraga every day and night yes agicaria besa icio yes dora na kuria maica na ko mari iguru muno acoka kutumira ciringi 200 just because of niona new data yaku we ndure cire mundu ucio bici cia kuria yaga kana agatwara hando tigatiga rutero sacrifice akorogwe mwitie bisa ici nigetha athia itora hari oguo ri next yoga ri ni ta succeed ici akate download ha ikira ha ibia cigana athia bako mamilioni ta igiri akonega agotomera be guko cia tiri ndatomero milioni igiri kaundu kahotho tu okona ni njaga tu katomero bia you see because people walikata the lordship of the Holy Spirit na nyure ke guire destiny cia nyikuragwo uringagirwo ruo totia ni destiny sikunyitwo mateka na tugutura tururaga tugicaria thayo to destiny yaku ni anyitirwo mateka ndio wakitwa love for money he mundu ranjiriria atiriri na waturia wega muno kona ni tarigu ciiga cia thiri ni higo na ngoro na mani tondu icio nicio tutarona no icingi mutua ni cia thiri ni ciatige gutuika cia thiri bweri ndari ndaiga mbogo yes tondu o we no watura atiriri uguthi uthi munyu ucikore handu hariko o hau
rĩu mũndũ agĩkwĩra ndĩrenda ũndũmĩre higo yaku ndũmĩra higo yaku ũkũmĩruta kũ mũndũ kwenda indo ciakwa cia thiri anjĩtie higo kana mani kana ngoro imagine rĩu atĩ rĩu niĩ mũthuri taniĩ gathuri mũndũ anjĩrĩte atĩ babes tondũ no agĩtuĩkire mũthuri wakwa nĩ ngwenda ũndũmĩre ciĩga ciaku cia thiri nĩgetha ndĩkenie ndĩ gũkũ ndĩ tarora gĩconoko kĩu na tete mũndũ ũcio aikarĩte bũrũri ũtarĩ na irĩtu tikai tũrĩ meciragia ũguo bũrũri ũcio tete ũrĩte arũme atheri bũrũri ũcio wĩna irĩtu so definitely probably mũndũ ũcio rĩ nĩ ũrahũthĩrwo tondũ bũrũri ũrĩa wĩna irĩtu angĩ na rĩu ũrona agĩkũyũ aitũ na wĩna Kenyans aitũ oro kũrĩa ũgakoraga rĩrĩ na no nyende kũmagathĩrĩria kidogo rĩngĩ arĩa nĩ ũgĩ they know you're desperate and you need help na tondũ nakenda kũhũra biacara na ndũgacie mũndũ athithe kũrĩa mwago he's looking for money also he's looking for money also just like how you are looking for money here the guy is also looking for money. I'm not saying they are bad they kwenda andũ ingĩ mũno maikara bũrũri andũ ega mũno and they support ministry they support people genuinely no kwenda clicks ingĩ kwenda tu click tũngĩ no tatuwa judiciary kwenda activists judicial activism nĩ ma judges mathomeire na matua na bia kwa mũndũ makĩrĩ guo ũguo na kuo kũrĩa na ũguo this person is looking for money as well no kwa mũndũ nĩ mũhe contract tũcarĩrie bisa cigana no ciajaga in exchange tũrakupatia pesa mũndũ akĩrĩ kĩbarũa ona tũtwendarĩ kĩbarũa we mwarimũ niĩ ngwĩtaga mwarimũ nĩ akĩnjaga we ũronia ũratũma mũndũ bisa ciaku na mũtirĩrũrĩra ndoke gũkũ mũcemanie mũtimenyane tu ũguo na ngoro mũikara mĩaka ĩrĩ o mwaragie nĩ agũsapoti agũrwo na bata nawe ihinda rĩa njaga rĩ ũka mũthenya ũcio mũkahĩkania rĩ ũka nĩ mũgakorwo na opportunity na kĩamwĩre and let me tell you our ladies ũngĩkorwo na mũndũ wothe ũrakwĩra ndũmĩra mbeca ciaku cia njaga that man does not love you that man hates you to the core anakuchukia sana tondũ mũndũ rakwĩra ndũmĩra mbeca ciaku cia njaga you know how do you exchange your nudity with money ũngĩkorwo na mũndũ wothe waingĩra inbox yakwĩra atĩ ni aje nitumie vitu zangu nona immediately mũndũ ũcio hote kũninga block na wambe menya mũndũ ũcio that person does not love you na wewe mwenyewe urerwo utumanire njaga ugatuma utangicenjia nduri mũndũ mwega these are some of the mistakes ibuzi andũ mamekĩte even when starting business starting a family andũ mekĩte mistake nyingĩ unfortunately andũ acio rĩa makinya handũ maũndũ mako mao maringa higarĩ rĩu still mario mistake inĩ iria cia kwĩrira kwĩhuria nĩ kĩndekire ingiuma atĩa haha and they are trying as much as possible to erase their mistakes na kĩrĩa gĩtũmaga andũ tuingĩre wani ndĩrekĩra hau because we are not perfect tondũ ũngĩaddress it like you're in a position of perfection nĩ ũkuoneka ta wĩna kĩrĩa gĩtagwo self righteousness ĩtona mũndũ tarĩ mũno kumĩte sina it's wrong gwĩta mũndũ ũcio sina tondũ mwĩtata Kristo ametaga harvest Kristo ametaga magetha mũgũnda wako kwĩna magetha maingĩ nĩ aruti wĩra gũtarĩ no anyita Kristo ametaga magetha nĩ mũndũ ũngĩcenjia aingĩra in the kingdom ũngĩta mũndũ sina tondũ mũhonoku kuonekaga we ũrekĩra karathi kangĩ ga self righteousness we nĩ ta wĩ mũtheru in a way you're very very holy so tũraria maũndũ maya kana tũraria andũ aya nĩgetha rĩrĩ kĩige kinya gĩkĩ nĩgetha gĩkĩte kĩgĩe na njikarĩro gĩtige gũkorwo na thũtĩ wajĩta wo thũtĩ gĩtige gũkorwo na thũtĩ atĩ kĩigwo ũguo rĩ mwanyita he gĩcohi kĩhonyonaga gĩkĩnyuo gĩkomagio nĩkĩo kĩu itingĩrũgamio ũguo no gĩkomirio nĩ ũgoka ndindamĩa nĩkĩ but anyway the one thing utana make mistake ufatie gwĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo trust God in all your ways. Involve him in every plan that you make. Ati ni wega muno kwĩha Ngai mweke wa mbere utaneka ũndũ oro wothe. And believe you me, God, the Holy Spirit of God is so gentle, is so good na atakuguide. Atakuguide. Na ũngĩmũtheca nja tũrekanire hata he takes a back seat. No nĩ ũconvinceaga slowly by slowly. No akagwĩka ũguo rĩ akereka wetware.
Involve God in every plan that you make. And this God will make your plans established. If you don't do it, and then you lean on your own understanding, believe you me, along the way, ndioke hoka meciria makue mwene. Turagire meciria ma mwiri rigikuo. Marehaga gikuo meciria ma mwiri. No meciria ma roho. Marehaga gikeno. Na thayo. Tuko muroko mathurire. No meciria ma mwiri marehaga ki? Gikuo. Andu aingiru haria turorete mbuzi mehaga gikuo-ini. Haga gikuo-ini. Heka ndugukwira ngikoya atiriri. Nega tucoke hau. Tucukuru ri. Tucukuru tugithoma ri. Na tondu twenda kurekereria nga tutaithiriria nduriri kuhota kwehera hau tondu andu aingi badu mari o kiana-ini kiu ni muringi ni mukundike kiana kiu ari o hau ari gotirire okay ni ndakeingirire it's okay I made a mistake ni ndamekire mistake okay ni ndakiambirie business ino dia consultete wider dia saritie knowledge dia get an understanding ya business, but I found myself in it. Na ni ali gaiga na bia cia kone ciora. I made a mistake. No anyita. Kula ndo mokire makihenia makinjira riu ri. Hado turagura gasukari. Weigirira. Sukari uri Malaysia ni uroka. Na kwaja na itoga igakonekere bia wene ukwaje no kuiga bia. Ukiona wihoketwo mana okwaya mbeca icio. Na mara konekere mbeca cia ginya cia millions of money getha. Lili uri ituma na MoneyGram kana Western Union na ciure ora yo wega muno we akiri wetwanire bia riu kwaje kuona marega muno maiko wira tha no ni maramya atiri ni cia kumenda kunina maybe you entered in that business ni cia kumakagayana ni cia kumenda ukagayana in fact kira gitumite no amera wena milioni cia kuinya ni maramya atiri ici milioni nya ciongia tucirie koguo no maiko nengereka komikao 20 30 muimpoti sukari maramenya ati at the end of the day Nisia kumakagayana. No kagururwo cukari supermarket ikoni ari murire ho wa. Ima kwira cukari ni urokire. Cukari ni urokire. Na ndirakwira icio mbeca ndugaciona. Mbeca ndugaciona. And those people are very good. Makenda gukuia. Na ni tarogi. Ni ta madivine ta mamya nginya kire wira kifegi. Obvious. No ngetha magikinyire ri. Na utumira kabao. Ka 30, ka 50. Twendete nyimbo cia kumuno ka mbuzi ikirio ka 50. No mundu ucio already na amenya. Fegi yaku ndogete mita cigana. Ige. Finally no kona kire gacoka gukora. Okay, well, no aikinyira hau. No ake make a mistake. No ake get into a relationship without knowledge, without understanding, without wisdom. That we messy ni. How do you get out from here? Una toda guka. Atolia tire gabuzi. Solution ni haha. Tusukururi. Na jona wale sukururi. Niko thomete na beri. Aciari hindi yo ni mari na mathina maingi ma kugura mafuku. Mafuku mathate tu masiri kigedo igiri. Na thumuni kana ithatu na subjects ari 12 kogo tutota kugura mafuku cio mothe ingi mucire kugura mafuku 5 ugatukatukania ku theni no theni wa mafuku maya ri ukiandika ri ukahetia wahetia ri if you remember na ni bairo wahetia ri wagaitha mata kwagaria gutharia Gutharia kiu kiweka atia? Wandika. Wahiti. Hindi uratharia ugo joka atari gaka ri. Hindi urandika kindu na bairo ugo wageria gutharia ro tawindi. Wa mbere ni fuku iro kwa kageko. Ona no ukumenywo. Mwalimu no ekumenya. Ni ekumenya ndi ranyita. Ni egucoka hindi urageria andu gitu atinagia gitari. Gitari kihoto atina gitu gati gitari kio kihota gutharia rangi. Na nikyo uka gutarora ifuku riu. Na rama ke advance to makega na ceri mena to feshari. Mwakigururwa rafa. Hekira fa kihokia ko kimwe no mweredi kiana gotari. Na mwana mwe buru. Wenda gotharia baragi wa redi kahothera mwana wa redi. Yes. Mwana buru kahothera oyo. Na kwera foge wake rwa white. Torogo marafa maciro matharagia rangi. Igu tweragwo. Koguo gacagaca-ini ga gutharia ri. Ugatarwa ifuku. Hage ningi ukahetia. Ugeka the same. You know what you're trying to do? Yes. Urageria kuhitha mahetia. Urageria gutharia mahetia maria nigetha riri murutwo murigainie ri na mwalimu ri ndakae kona njaga ndakae kona mistake ro mekire hone Hollywood ike mari ni to make mistake no igirire in business that you did no in business deals utamenyaga
na waingĩrie thĩinĩ wa relationship ũgĩkora mesi-inĩ nene mũno makĩria na ũrarigwo atĩrĩrĩ, how do I get out of this mess? Yes. Rĩu andũ aingĩ me hau nĩ gũtharia. What are you doing? Ũngore ibuku rĩu ũkorwo very dirty na nĩ gũtarũra ibuku rĩu. Ibuku rĩrĩ, in this case it's your life. Ibuku rĩ maisha maku. When you make a mistake, what do? This is what you do. You don't go rubbing. What you do is that you cross it. Kaũndũ kahũthũ tu. Cross it and move on. Ona mwarimũ ũkania gũkora ni ũkũhĩtio hĩtirie wa. No, professional. Yes. No, professional. Yes. Tondu kĩrĩa ũrageria wĩka mũirĩtu na mwanake ũyũ ũrageria kũhitha mehia wonje na mistake ĩrĩa wamekire. Yes, you have realized I've made a mistake. Tondu getha mũndũ atharie nĩ kũrealize that I have made a mistake. Nĩgetha atharie kĩndũ kĩu wahĩtia rĩ, you have realized yourself that you have made a mistake. Now, what do you do from there? Kambia gũtharia. Kanjia nĩkĩ tondu arigwo atĩrĩrĩ, andũ mekuga atĩa? Andũ arĩa manyuĩte na ngari ĩno rĩ, na mũĩ nĩ yakwa rĩ, na nĩ yahorerio Thika Road rĩ, na yagĩrwo rĩ, atĩ ndĩnũka na nduthi mũndũ uma na ngari nene rĩ, tondũ nĩ ndaigirwo business na biacara ĩno rĩu nĩ yagĩrwo rĩ, kana mũndũ rũrani supportaga nĩ twamenana rĩ, andũ arĩa maranjũĩ tondu nĩ maronaga every group ya WhatsApp ndekĩrwo ndĩraruta wa komire ndĩkĩ na indo, andũ arĩa maronaga gĩthama nyũmba angĩritha ngĩthia inyarĩ mekũnjĩra atĩa? Ũgakĩgeria gũtharia nĩ ũrageria kũndiriti nĩ kũtharia ũratharia hĩndĩ ũreka ũguo gũtharia ũratharia ũgathũkia wĩciĩtie nĩ kũhitha ũrahitha rĩ, wenje waku ũkaumĩra makĩria, ũkemena, ũkarigwo nĩ depression. Andũ arĩa marakwĩrorera nja rĩ, definitely nĩ mekwanjia kuona a change, kĩndũ gĩtagwo the deviation from past experience. Nĩ mekuona atĩrĩrĩ, rĩu tũrarutaga 10 rĩu nĩ hau nĩ matano, nĩ ũranyita? Of course weciirĩtie nĩ kwĩtha ũrĩa itha rĩ, rĩngĩ ũgakorwo nĩ wambĩrĩrie kwĩ-expose, ũranyita? Makongono ũrathiaga rĩu ma andũ rĩ, ndũrathiĩ, nĩ wehingĩrire gakokuni, no hingĩrie kanyũmba gaku ika ka meciria, nĩwanyita? Rĩu nĩ manjia kwaga gũtiga gũkorwo ningirwo na nguo ĩngĩ njerũ ya takĩ, nĩ manjia kwaga wanjia gũcokerithia tũkuo mũno o tũrĩa mamenyerete kuona. No magũcambagia, nacio nĩ magũcambagia, no igua nĩ magũcambagia. Aya rĩu thikũ ici na ndĩbakagĩra mũndũ mathabu, mũndũ akĩrora cati yaku akamenya nĩ mbia cigana. They know, you look at special women, they know. Makao nĩwatiga ĩkĩra cia takĩ, nĩwanjia rĩu gwĩkĩra tũkuo twa gũkũ ũguo tũringanisha, makamenya gĩthĩi gĩaku nĩ gathĩire njenga, but ũmeraga ũrĩa sawa. Ahana atĩ ni ndio sawa kai he mũtu anjĩra atĩrĩ mbuzi acio mena kana ũkayore watecagwo mũno mũthuri wake, tondũ manyandĩkĩte wĩra ngwenda kwa mũndũ aramenya, nĩ mũrutwo thoma nake mũndũ aramenya, na mũria atĩrĩrĩ, kai by the way rĩ, jana yaku nĩacenjirie kana aja kai kenguire ma mũthuri wakwa agĩrire, mũthuri wakwa acenjirie na reke nguire mũirĩtu ũcio anjĩra ũguo ndarĩ kũu thaa icio, nĩ mũingate na kandĩ ĩkaria kũmũfrustrate, biacara maigĩte ĩgĩthira ya millions of money, ena turnover ya kĩndũ around 2.4 million ya kwendia mandathi, biacara ĩgĩthira na kandĩ finally mũirĩtu ũcio agũnio nĩ kũra, akiura gĩthia gũikara kwa marũa etiga biacara ĩyo, established business, kiwanja magũrĩte agĩtiga, business mĩgĩte njega agĩtiga nayo, ngari magũrĩte agĩtiga nacio, akiumĩria agĩcross, that lady crossed and moved on. And moved on. Nake mwana kĩcio maũndũ maracokio kũmũkora, tũkĩrenda kũhikia kona nĩ kega gũkĩra mũtumia wake, okire akĩgĩra kana gaka mũirĩtu ũcio agĩkarĩpa na agĩkoraga, nĩgwetetwo nĩ maroho, agĩcoka agĩkora nyina, aigua onawe oka agĩkora nyina, akĩmũkora kwa nyina akuĩte kĩmindo, agĩkarikia pajero akĩmũtheca na kahiũ, athiĩ akĩgwa gĩciarĩ amũraga gĩciyore, orĩa athiĩ kũra agĩkora soja na hingire gate, agĩtiga ngari hau akĩrũgĩra igũrũ, akĩorera umoja kũnduma-inĩ, agĩthiĩ agĩcaria nyũmba ĩngĩ, agĩkomborwo another one bedroom akĩita, agĩcia mũirĩtu nĩakua na mwana nĩakua nake nĩakua,
no mũirĩtu ũrĩa rĩ warĩ pioneer wa business yĩrĩ to mũrũme ũcio nĩ kwerera irĩ igũrũ rĩ, she crossed the mistake that she made and she went on. Today as we speak, because she's my friend, kando nĩ akuire, mũirĩtu ndakuire, nĩ ahonokire na mara nĩ akuire, mana sikinya nginya gatheti-inĩ. No mũirĩtu ũcio okire agĩthiĩ akĩhika na geka ũhiki, and they're living large, they're living well. Mũciĩ wake warĩ ũcio, si wake warĩ ũrĩa na igine wete kandeo ya mwendaga tondũ yarĩ njane cia kũhunjia mũciĩ icagi, kũhunjia mũciĩ, kũigĩrwo mũciĩ, kũhunjia mũciĩ ũcio, yani ngĩona kanja no ndĩreciria na nĩ arenda mũndũ ũngĩka atĩa, mũndũ mangĩtũrania akĩona ĩno nĩyo njega no okire kwenda kũmũnina. The good thing about that girl is that mwĩthĩ mwega ta ũcio, she crossed the mistake that she made and moved on. So the more ageria kũhithĩrĩra kĩrĩa kĩrakũrĩa, the more ageria delete, the more ageria gũtharia na mata, the more ageria gũtharia na raba, the more ageria gũthigitha na bairo, the more your life looks messed up. The more you get into depression. I'm addressing you, my good friend. If you made a mistake in life, don't try to delete it. Just cross. Yes. Cross to and move on. You look professional. You made a mistake because error is the human, but to forgive is the divine. Just cross and move on. Ni tukirikia nguga atiriri. Nacio nĩ ciugo njega mũno waria. Reke njaga yaku ĩtuĩke thiri yaku. Nĩtuĩke thiri yaku. Nĩtuĩke thiri. Tiga kwandĩkĩra andũ o mũndũ wothe wacemania nake njaga yaku. Reke njaga yaku itige gũtuĩka atĩ nĩyo biacara ĩrĩa ũrarĩa. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrathimo gĩake. Tiga gwĩtwarĩria maũndũ marĩa ũtarĩ wamo. Yes. Na nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe haha. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩtũmaga mahĩtania na Ngai wake. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kaũndũ karĩa ekaga wiki. Hatarĩ mũndũ ũngĩ ũtoĩ karĩa gatũmaga Ngai arakare. Ndũngĩhitha roho waku. Ndũngĩhitha roho waku. So andũ nĩ mahithe njaga ciao. Reke njaga yaku ĩgutige gũtuĩka exposed. Reke njaga yaku ĩtige atĩ njaga yaku ĩkĩrĩtwo nĩ higo ciaku. Ĩkĩrĩtwo nĩ ini rĩaku. No imagine. Tondũ ini rĩtirĩ thoni. Ona rĩtige ciũragio mbucĩrĩ. Angoo nĩ rĩa ng'ombe. Yes. Ũranyita? Reke njaga yaku ĩtige kũinamaga yathi mbere ya ini. Kana yathi mbere ya higo nĩ ĩracanoka. Kũringana na ũrĩa expose ĩtwo. Tondũ rĩu nĩyo yagĩ nĩ gũkorwo rĩu ĩgĩkenererwo mũno nĩ ya ini na higo. Yes. Nĩũranyita? Hitha njaga yaku. Reke umithio waku ũtige gũtuĩka wa gũkũruma kana wa gũtũma ciana ciaku ikahera. Icio nĩcio ciugo iria niĩ ingiuga haha o toguo twerwo nĩ mwarimũ. Andũ magĩe na ũũgĩ, wisdom, na nĩkĩ kĩngĩ wa gweta knowledge. Mambĩrĩria na knowledge nĩ know-how. Know-how. Menya ũndũ ũcio ũrenda kwambĩrĩria rĩ, business ũrenda kwambĩrĩria rĩ, ĩkaga atĩa, no wanamĩambia. Look for knowledge. Yes. Buy knowledge. Yes. Then we get to understanding, ũgĩe na ũtaũku wa ũndũ ũcio. Yes. Then ũkahota ku apply wisdom. Wisdom is given by God. Nĩ Ngai ũheanaga. Yes. Ona he maandĩko maugaga atĩ ũgĩaka nyũmba wake na njĩra ya ũũgĩ na ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Ĩtiho rĩu. Nĩho hau gũthomaga. Nĩho hau gũthomaga. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. Nĩ tũgũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Ngai nĩwe gũtũteithia, nĩ tũgũkorwo na ciugo ingĩ tũngĩaria na maũndũ mangĩ tũtiaragia nĩgetha tũrumane kana tũkũhĩtĩrie kana nĩgetha ũtũrumbe. Yes. Nĩ discussion. Nĩkĩo njugaga kaingĩ mũno haha atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩkorwo wĩna guo na no wende gũkaga haha twaranagia, you just come. Tũrogeria twenda kĩige tũgũtireiga kĩgĩe na thũnũ. Tiguo rĩu kĩige wega. So Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. No namba yaku tũkwenda mwarimũ kabisa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Yes. Nĩ nyendete ũhoro ũyũ mũno. Nĩ mwega tondũ Ngai athiĩ akĩrĩithagia na akĩheaga ũũgĩ. Ĩni. Na namba yakwa no ĩrĩa. Ĩni. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo in that mess. No ũkorwo wĩ mess-inĩ teo, nĩ wekire mistake, no aingĩre business, no aingĩre na relationship ũcoka ũkora atĩ nĩ ahĩtania along the way. How can you get out of this mess? Kana ũikara hau nginya ũkue. Kana ũgakĩona kĩũndũ gĩthaĩ kũruta hau ũguo. Maũndũ macio by the wisdom of God, Ngai no andeithie na tũhote gũteithania nawe harĩ gũtigĩrĩra atĩ
nĩ ndakũhingũra maitho na ũgĩ Ngai ekuhe na ngũteithĩrĩria ũhote kuma handũ hau ũguo. And me I have seen God doing great things kũhĩtũkĩra maũndũ maratwanĩka na andũ thĩ mekĩte mistake tondũ ti kwenda, error is to human. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ndũkaneke mistake ya mũthemba ũcio. Namba yakwa nĩ 0712 045 630. Yes. 0712 045 630. Yes, nashukuru sana kwa ajili ya kutusikiliza na hali kadhalika kualikwa kwenye mtambo huu. Nashukuru. Gawitũ amũrathime mũno nĩ 0723 023 684. Hiyo ndio namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩhigaga. Asanteni sana.